Ririkanie atĩ Ngai agũkĩrĩtie tondũ ndarĩkanĩtie nawe, na ngũririkanie ũcokagie ngatho tondũ ona rĩrĩa wakuĩte ngoro rĩ, ndarĩkanirie nawe, no athire na mbere na gũgũtũgĩria na ũkĩrũga ikereka rĩu. Ngũririkanie waragĩrie andũ tondũ kũrĩ andũ mena depression maraigua nginya kwĩruta muoyo, no matirĩ na mũndũ wa kũmarĩria. Andũ matuĩkire nĩ a kũ judge andũ gũkĩra gũthikĩrĩria andũ. Tiga gũkorwo na meciria ma kũ judge mũndũ. Mũndũ ona ndakwarĩirie nĩ ũmũjanjire. Mũndũ ona mũtirĩ mwacemania nĩ wamũmenire. Mũndũ ona mũtiaranagĩria na gũtirĩ kĩndũ ũngĩmũteithĩrĩria ona ũrathũkĩrĩria harĩa arĩ. Reke tũgĩe na mũtugo wa kwaranagĩria. Twĩna society ĩrenda kwaria mũno na ndĩrenda gũthikĩrĩria. Ta wĩcirie ũmũthĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ warĩtie mũno rĩ, kaĩ ũtangĩthiĩ ũthikĩrĩrie mũndũ na waye gũkorwo wamũhe gũtũ gwaku nĩ ekũhona? Reke tũtige kũjanjanagi. Judge ye not, for you will be judged. Atĩ ndũgatuĩre andũ cira tondũ no ũgatuĩrwo. Reke tũthikanĩrĩrie, na mũno mũno ona acio mena me depressed mamenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amendete, ndarĩkanĩtie nao, tondũ korwo no arĩkanĩtie nao rĩ, mangĩrĩ mocarĩ kana nĩ tũngĩamathikire. Ndũkaneire, ndũkanemene, na ũikarĩte ti ũndũ waku we, no nĩ ũndũ wa Ngai. Na ngũririkania atĩrĩrĩ, haha Boulevard, Boulevard nĩ haha ũikũrũkĩrĩire museum. Museum kũrĩ andũ mendaga kũhĩtũkĩra museum ũkaingĩra haha na nĩgetha ũkanyita Globe ũkĩ avoid University we nĩ ũndũ wa jam. Ngũririkania mbica ĩyo ũrona kwĩna mũtĩ ũgwĩte hau, kwĩna mũtĩ ũgwĩte hau, na andũ arĩa marenda kũhũthĩra barabara ĩyo magĩũka Kijabe Street na nĩgetha maikũrũke manyite Thika Road matikagerere hau. Hau hena mũtĩ ũgũire ũtukũ, na nĩ ũrakĩririkana kwĩna mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura. Ndũkagerere hau, ndũkaingĩre hau, ũthiĩ o ũguo University Way na nĩgetha ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Hihi angĩkorwo ũrenda gũthiĩ Thika Road kana ũrenda gũthiĩ kũingĩra Kirinyaga Road, ndũkahũthĩre Boulevard Road ĩno yũkĩte Kijabe Street, tondũ ũguo ũrona mbica ĩyo ũrona nĩ mũtĩ ũmunyũkire wagũa gatagatĩ wa barabara. Mũno mũno tũgacokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ ngari ĩkũhĩtũkaga hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ mũtino wonekire, gũtirĩ ũndũ ũthire na mbere. No ndĩrenda gũkũgirĩrĩria kana gũkwĩra ũndũ wĩtheme barabara ĩyo, tondũ waingĩra nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa mũthĩanĩrĩro wa ngari mũingĩ mũno. Gerera University Way, ũikũrũke ũikũrũkĩre harĩa Globe Roundabout. Mbica ĩyo wakĩona nĩ haha Boulevard kana haha museum kũingĩra Kijabe Street, ndũkagerere barabara ĩyo. Good morning. Rũcinĩ rwega, tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe, na o tũgĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau rĩ, metagwo maũndũ ma marĩa matũrigicĩirie. Mũtĩ ũcio ũramunyũkire nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, na nĩ ũrakĩona kũrĩ andũ mathiĩte na mbere na tũgacakaya ikuũ cia andũ arĩa magĩkorirwo makĩhobanĩrio na kũrĩa mwena wa Narok nĩ ũndũ wa mbura nene ĩrĩa ĩraurĩte, maragĩa na gĩthingithia, maraumbĩkwo, na kũrĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Kwĩna mbura na kwĩna andũ kũrathiĩ na mbere na gũkorwo kwĩna floods na iguũ, andũ magakuo, na nĩkĩo tũkĩrĩ thĩinĩ wa studio na Daniel Wanjũkĩ, nĩ wa EcoSave Consultancy na agĩthomeire National Science, maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie, mbura ndũ, na nĩkĩo haha nĩgetha rĩrĩ atũhe ũrĩa tũgwĩthema na ũrĩa bũrũri ũngĩka na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte. Mr. Wanjũkĩ, atĩ wathomeire ndũ? Natural sciences. Ĩyo nĩ ndũ? Hĩndĩ ĩmwe, hĩndĩ ĩyo twamĩtaga botany, nĩ gũthoma ũhoro wa mĩmera yothe, nginya tũnyamũ tũrĩa tũnini ta bacteria. Gacoka tũgathoma, tũgĩthoma zoology. Ĩyo nĩ ndũ? Ĩyo nĩ ũhoro wa nyamũ ciothe ithiaga, iria irĩ thakame na iria itarĩ thakame. Na ngĩthoma biochemistry. Biochemistry nĩ chemicals, nĩ reactions iria ithiaga na mbere thĩinĩ wa nyamũ kana mũndũ. Niĩ ndathomete ũhoro wa body ya mũndũ kana plant ĩtarĩ ndwaru. Koguo niĩ ndingĩmenya kĩndũ kĩrwaru, no no menye kĩndũ gĩtarĩ kĩrwaru. Mandagĩtarĩ maingĩ moĩ kĩndũ kĩrwaru. Kĩndũ kĩrwaru tondũ nĩmo mahotaga kuona mũrimũ. No niĩ I look at the natural systems nĩguo menye kana nĩ tũrathũkia kana no maũndũ tũngĩgeria macio mothe gũthũkia. Wathomeire tũrĩ o gũkũ ithuĩ nĩkĩ twekaga? But anyway, karibu sana, mageithie no maririkanie rĩtwa rĩaku. Mwĩrare, njĩtagwo Daniel Wanjuki, nĩkorwo ndĩ director wa EcoSave Africa, ndĩ lead expert wa EcoSave Consultant. Nĩ ndĩ kambuni ya kũrora marĩa matũrigicĩirie, na ngakiuga nĩ ngenete mũno nĩ Wangechi kũhe this opportunity twarĩrĩrie maũndũ marĩa tũrona makĩhanĩka. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, bwana Wanjũkĩ, nĩkĩ tũtekĩte, nĩkĩ hĩndĩ ciothe tũrona tuonaga ikuũ? Ũgaikaikara ũgakĩona andũ nĩ kwagĩa ituĩka, andũ nĩ makua, andũ nĩ makuo nĩ maĩ, andũ anga nĩ meka atĩa, kũrĩ anga kĩ gĩathi. Nĩ kwĩharĩria ta bũrũri tũkoragwo twĩharĩirie nĩ andũ a kũrora marĩa nĩ tũrĩ andũ mathiaga kũrora ta rĩu ta Murang'a, ũgakora kũrĩ na kũndũ kwĩna ituĩka. Nĩ kũrĩ department ĩrĩkũ ĩrĩa ya environment kana nĩ kĩ, nĩa magĩrĩire gũthiĩ kũrora gũkũ gũtiagĩrĩire gũikarwo nĩ andũ? Nĩ tuonire kũndũ kũngĩ gũgĩtuĩka na gũkũ Narok, ũgĩthiĩ ũũ maĩ mahiũ gũgatuĩka, nyũmba ikahoboka. No nĩ kĩ tũtakoragwo nakĩo? Kana nĩ awareness, kana nĩ ignorance, kana nĩ kĩ? Thengia mũno, Angeci. Kĩrĩa gĩthiĩte na mbere nĩ atĩ Kenya kana most of Africa, Ngai nĩ atũigire bũrũri mwega mũno mũno mũno, tondũ nĩ kũhũthĩire we no ũkĩre rũcinĩ, wĩkĩre nguo ĩrĩa wekĩrĩte last week, ũthiĩ ũkarĩithie, ũkame ng'ombe ĩrĩa wakamire last week, na maũndũ mothe magakorwo marĩ smooth, ũgathiĩ mũgũnda ũkagĩra irio. No bũrũri witũ ndwarĩ na mathĩna maya ta marĩa magũmagĩra andũ a Europe, ta kũrĩa gũkoragwo na snow. Nĩ ũndũ wa kũgĩa na snow mĩeri 3 rĩ, mabũrũri macio nĩ magĩire na kwĩharagĩrĩria. No mũhaka wĩharĩrie, ũkorwo na irio. Ũngĩakorwo na irio cia mĩeri ĩyo 3, hĩndĩ ĩyo gũtarĩ kũrĩ na snow, ng'ombe ciaku nĩ igũkua nawe nawe nĩ gũkua. Koguo harĩ kamũbango Ngai aheire andũ arĩa maikaraga kũndũ kũu temperate, kũndũ kũrĩ harsh weather. No gũkũ no tũrĩ na ga-T-shirt kamwe, no ti mũndũ ndũngĩigua rĩu heho ĩyo nene ya gũtũma ũkue. Ũrware, ĩĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa nĩ twa relaxire as Africans, ntuge nĩ twa relaxire tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩnene gĩũkaga gĩgatũthitũra. Ĩĩ, no rĩu mĩaka ĩyo ya gatene ĩrĩa twaikaraga kũrĩ na thayũ ũcio mũingĩ, irio citiraga, mbura ndĩraga, mahiũ maitũ matirĩ na thĩna, nĩ mathirĩte nĩ ũndũ wa what we are calling climate change. Angĩcitia atĩ nĩ mbura nyingĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo, no nĩ kura ĩraura na kahinda kanini mũno. Mbura ĩrarĩ kura mweri wa gatatũ ndĩaurire, wa gatano ndĩaurire, o ũguo rĩu nature nĩ ĩrenda kũiga balance, mũtikagĩe na thirĩ atĩ gũtinaura. Koguo no yũke mbura ĩyo yũke thikũ 2 na ground ndĩngĩhota kũnyua maĩ macio. Nĩkĩo tũragĩa na Na landslide, floods. Ĩĩ, na floods, tondũ tũtinareka mbura ĩyo yaura na mathaa manini mũno, tĩri na ndũngĩhota nyingĩ. kũnyua maĩ macio. Ĩ mbura nene na ndĩrĩ na ndĩnaharĩria tĩri atĩ kwambe kũgĩa na kawĩigũ nĩguo thiĩ ĩkĩnyitĩrĩra. Rĩu kũraura thĩ nĩ biti 2 nĩ rũkũngũ, no haha igũrũ nĩ hahatuka wet, rĩu tĩri ũcio ũkaremwo nĩ kũnyitana, ũkagĩa na slide. Tondũ nĩ a short period of time. Eh, very short period of time, kana hakagĩa na lubrication tondũ wa maĩ maingĩ, kĩndũ gĩga slide. O nĩ ndanyita, yaura ndĩnahota kũhehia guothe tondũ yaura na ihenya. O rĩmwe. Ũgakorwo hena harĩa hena kũndũ kũmũ na kũigũ, gũga slide. Ĩga slide tondũ gũtinyitanĩte. Kũrĩ handũ haritũha, ĩno igũrũ ĩna macani kana nyeki nĩ haritũha. Nĩ aritũhĩra tĩri ũrĩa wĩ thĩ. Ũrĩa wĩ thĩ. Na tondũ ũrarĩ loose nĩ ũndũ wa rĩrĩa kũrarĩte rĩ, hakagĩa na looseness ĩyo, ũhũthũ ũcio wa tĩri ũcio ũkarekereria tĩri. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo twagĩrĩire gwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩ mĩtĩ nĩ ĩteithagia mũno, na nĩkĩo no gũkiura wendaga gũthiĩ thĩ wa mũtĩ. Ngũtũmĩre mũtĩ ũyũ waku wa Christmas. Wa Christmas. Ũthiaga hau thĩ ũkegita mbura, tondũ mbura yatatĩra matata kĩrĩa mathangũ-inĩ rĩ, harĩ ũndũ ithangũ rĩu rĩnyitaga maĩ. Maĩ maingĩ kurire ndagĩka 15 thiru rĩ, maĩ macio marakinya thĩ after ndagĩka cigana ũna. No rĩu watema mĩtĩ rĩ, nĩ kũmaanisha rĩera rĩroka rĩringĩte tĩri, ona nginya rĩkarũgia tĩri na igũrũ. Tĩri. Koguo tĩri ũcio ũgatuĩka weak. Koguo andũ mahande mĩtĩ. Andũ mahande mĩtĩ. Ĩĩ, na ũngĩrora case ya West Pokot, nĩ ũronire mĩtĩ kĩrĩa kĩrakuĩtwo nĩ kĩguũ nĩ ithukĩ cia mĩtĩ yatemirwo mĩaka kadhaa mĩthiru, kũmaanisha tĩri ũcio wanyitagĩrwo nĩ mĩri ya mĩtĩ. No rĩrĩa mĩtĩ yatemirwo rĩ, nĩkĩo tĩri ũtuĩkĩte loose. O wauga mĩtĩ twahanda mũno mũno, mĩtĩ nĩ ĩgucagĩrĩria mbura. Namba ĩgucagĩrĩria mbura. Kũgucia rĩu mathangũ ma mĩtĩ nĩ mahotaga kũnyita, kũrekereria moisture ĩgathondeke mbura. No rĩu tũrĩ haha hangĩ, mbura nĩ ĩthondekekire, no rĩu tũrenda kũmenya ũrĩa ĩkũlandi thĩ. Ĩkore carpet hũthũ ta ĩno, mathangũ marĩa makoragwo forest makoragwo marĩ ta carpet na maabsorbaga maĩ macio, macoka makarekereria kahora, tũmaĩ tũu tũgathiĩ na mbere na gũthiaga o rũĩ. Rũĩ rwanyu rũgũkorwo rwĩna mbura mĩeri 3 kuma Haya, rĩrĩa kwaurire. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na mwanasayansi Daniel Wanjũkĩ wa Ecosave, tũgũkorwo tũgĩcokereria na ngũririkania Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ mweri 2 wa Dithemba na nĩ ũrakĩona twĩna Christmas tree. Maũndũ mwaka nĩ wathira, my friend, ũkĩra na ũkenerere Jehova. Gũkũ gwa Kameme tũrakwĩrithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ wakĩona twĩna nginya gift boxes. Andũ arĩa magũtũma, andũ arĩa kambuni iria iheanaga iheo ciambĩrĩrie gwĩkĩrĩra andũ iheo bahasa, mwaka mũgima nĩ wathira, makorwo magĩcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mweri mwega, mweri Ngai atwendete mũno. Merry Christmas kuma gũkũ, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na nĩgetha twĩna Mr. Daniel akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ egũtũcokereria bata wa kũhanda mĩtĩ na ũrĩa twĩgũ protect na nĩgetha ndũgagĩkorwo ũkĩnyitwo nĩ ũgwati wa iguũ, na tũkerirĩthĩria bamĩrĩ arĩa othe marakorirwo magĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna ituĩka. Ngai wa muoyo amũgirie maithori, nao arĩa maragĩkorirwo makĩhurũka mamame kwega kuraga. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Development of a nation is Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Daniel Wanjũkĩ, nĩ wa Ecosave Consultancy, andũ arĩa makoragwo makĩdeal na maũndũ marĩa matũrigicĩirie, ũcenjia wa rĩera, maũndũ ma njũĩ na maũndũ maingĩ ma ũtheru, na nĩkĩo twĩ haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbura, marĩa matũrigicĩirie, maũndũ marĩa marehagwo nĩ mbura, na mũno mũno nĩ egũtũtarĩria atĩrĩrĩ, mũtĩ kana mĩtĩ, kũhanda mĩtĩ rĩ, mũtĩ ũkoragwo ũkiuga atĩa, tondũ nĩ andarĩria na ũndũ itarĩ ndeciria, na nĩ egũcokerera one more time na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, wega wa mĩtĩ nĩ ũrĩkũ. Mr. Daniel, ta tũcokererie ũhandi wa mĩtĩ, kwambĩrĩria kũhanda mũtĩ harĩa ũgũkinya na ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria kĩ, tondũ nĩ wathathaũra na ũndũ itarĩ ndeciria. Thengiũ mũno. Mũtĩ wanjaga wamba wahanda mũtĩ, mũtĩ ũcio nĩ absorbaga carbon, ũkagucĩrĩria rĩera rĩrĩa tũhuhagia nja. Atĩ wĩkaga atĩa? Mũtĩ nĩ ũgucagia, nĩ absorbaga kana ũgatũmĩra carbon. Ũgatũmĩra Carbon dioxide, carbon. Kĩrĩa tuonaga mũtĩ nĩ carbon dioxide ĩka deposit, ĩgathondeka kĩrĩa gĩthondekaga ta maratathi kana mũtĩ guo mwenyewe. Koguo mĩtĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kũnyihia carbon ĩrĩa ĩrĩ in the environment na ĩkahotithia kũnyihia ũrugarĩ ũrĩa tũrona ũretwo climate, nĩ ũrarehe climate change. Korwo no tũhande mĩtĩ mĩingĩ, na mĩtĩ Ngai nĩ abangĩte ĩkorwo ĩrĩ mĩingĩ, tondũ gũkorwo na mĩtĩ 4 trillion nĩ mĩingĩ gũkĩra njata. Nĩguo. Njata nĩ 4 billion, no Mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ 4 trillion. Koguo Ngai nĩ athondekete atĩ mũtĩ nĩguo ũngĩtũma thĩ ĩtũre. Na twĩragwo tũngĩnina mĩtĩ ona ithuĩ nĩ twathira. Koguo ũngĩona nafasi ya kũhanda mũtĩ, ũhande mũtĩ. Mũtĩ ũcio nĩ ũteithagia wa absorb carbon, koguo ũnyihie ũrugarĩ ũcio tuonaga ũkaga nĩ ũndũ wa carbon. Ũcoke mũtĩ nĩ ũnyitaga maĩ gũkiura mbura, kana nyanjie kuga mũtĩ nĩ ũthondekaga mbura. Mũtĩ nĩ ũthondekaga mbura? Ĩĩ, mathangũ ma mũtĩ mĩri yagucia maĩ kuma tĩri-inĩ rĩ, ĩrekagĩrĩria rĩera-inĩ na mathangũ. Mathangũ magateithĩrĩria kuongerera moisture ĩrĩa ĩrĩ Haya, gũkũ nja. Njokerere. Mĩri ĩkagucia maĩ kuma na thĩ, ũkanengera mathangũ. Mathangũ. Wanengera mathangũ, makarekereria rĩera-inĩ. Makarekereria ĩta moisture. Ĩgathiĩ igũrũ, ĩgathondeka andũ. Ĩgathondeka mbura. Niĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, atĩ mĩtĩ ĩgucagĩrĩria mbura. Aca. Kumbe nĩyo ĩkoragwo ĩneanĩte mbura. Ĩkoragwo ĩneanĩte mbura. Ala. Ngwĩciria nĩ athũngũ magire gĩthũngũ Gĩthũngũ kĩega kĩega. gĩa gwĩta ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio ti kũgucia ĩgucagia. Gũthondeka. No nĩ kũgucia kwayo rĩ, ĩgucagia kuma tĩri-inĩ, ĩkambatia maĩ, mbura na igũrũ, nĩ tuge maĩ moisture ĩthiĩ na igũrũ, ĩthondeke tũmatu tũnini tũthiĩ tũnyitanĩte na twagetha kĩngĩ kĩrĩ na hau. Koguo Ĩthondeke mũtĩ wakwa ũgatwara moisture igũrũ, mũtĩ wakwa ũkagucia maĩ ũgatwara mathangũ-inĩ, mathangũ ĩgathiĩ igũrũ, mũtĩ wa Wanjũkĩ naguo, Naguo. Mũtĩ wa ũrĩa ũngĩ naguo ĩgathondeka matu. Ĩgathondeka matu. Mbura ĩkaura. Mbura ĩkaura. Ĩĩ. O mĩtĩ ĩrĩa ĩgacokerio maĩ marĩa. O mũtĩ ũrĩa ũgacokerio Ĩĩ, maĩ. Nĩ wega kũheana tondũ Ũngĩhanda nĩ gũcokerio. Guoko kũrĩa kũheanaga nokuo kũheagwo. No rĩu ũngĩhanda mũtĩ ta ũyũ ũyũ wa plastic no wage kũgĩa na na mbura. Koguo mũtĩ natural ũhandwo nĩ gũcokia kĩ? Mbura. Guoko. Na ũndũ ũcio kũratuĩka noyo ndawa ĩngĩnyihia thĩna ũrĩa twĩnaguo wa climate change. Na tukauga korwo no tũhande mĩtĩ ũguo no tũnyihie flooding. Tondũ naguo mũtĩ kwaura o ũrĩa ũnenganĩrire mbura no ũnyitagĩrĩra Ũkamũkĩra. Ũkamũkĩra mbura ũkarekereria kahora tĩri-inĩ. Na nĩkĩo twĩgitagia mbura thĩ wa mũtĩ he kĩgunyĩ hau. Ũngĩthorora na ndĩkorwo ĩhingĩte ta mabati. Ta mabati no mbura ndĩkinyaga thĩ. Tondũ mathiaga manenganĩrĩirie ũguo makĩigagwo kidogo nĩguo makinye kahora thĩ. Koguo mũtĩ nĩ ũbangĩtwo wa kũgirĩrĩria flooding. Ala. Na ũngĩona kũrĩa kũragĩte na maũndũ macio ma landslide nĩ kũrĩa andũ matemire mĩtĩ. Ũngĩthiĩ mĩena kũrĩa gũtakoragwo mĩtĩ ta Kajiado gũtirĩ na indo ta icio. No angĩkorwo harĩ karĩma, ona ũngĩrora karĩma kau karonanagio TV-inĩ, kararĩ mbĩa, kararĩ na njaga ũkona gaka tibatiĩ gũikarĩte ũguo. Koguo harĩ o kaũndũ andũ mekire makĩhĩtia mũtĩ ũyũ ta ũyũ ũgĩtemwo na nĩguo ũronekaga ũikũrũkĩtio kĩ ndaraca-inĩ. Nĩguo. Mũtĩ mũmũ wĩna ũmĩte makĩria ya mĩaka 10. Nĩguo. Koguo no warora bũrũri itũra rĩu rĩtirĩ na mĩtĩ. Koguo ũkona hatirarĩ na ũndũ ũcio wa gũcokia mĩtĩ ĩnyitĩrĩre tĩri. Nĩguo. Koguo watwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhanda mũtĩ. Mũtĩ ũgucagia mbura kuma tĩri-inĩ, ũkanengereria mathangũ, mathangũ makanengereria igũrũ, igũrũ rĩgathondeka matu, matu makaura. O mũtĩ ũcio ũgakũgirĩrĩria tĩri ndũkahũrwo nĩ mbura, matata ma mbura direct. Ũkanyitĩrĩra. Makanyita mbura. Makanyita mbura nĩgetha ndĩkamũgũthe ĩmũthererie, makakũnyitĩrĩra ĩgaikũrũka kahora ĩkaingĩra tĩri-inĩ. O mũtĩ ũcio ũkaneana mathangũ thĩ. Marĩa magwĩte, marĩa marabutha, marĩa marashed, magathondeka mulching kana ta carpet ũguo. Carpet ĩyo nĩ ĩgiragia maĩ mathiĩ horizontally, instead mathiaga macokete na thĩ. Otorwo ũngĩitĩrĩria cai haha carpet-inĩ nĩ hinya mũno nĩ mathiĩte na thĩ. Mathiaga na thĩ. Koguo makanyitwo, makarekererio kahora mũno magĩthiĩ rũĩ. Na nĩkĩo thutha wa mbura kura nĩ gũkoragwo na rũĩ no rũratherera mĩeri 6. Tondũ kabura karĩa kaurire kaigirwo thĩ na kararekererio kahora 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 kahora. No rĩu ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ kuraga ndagĩka 15, njũĩ cikaiyũra, andũ magatwarwo nĩ rũĩ rũu tondũ rwĩna huha mũingĩ mũno, rwĩna force nene mũno. Na gũtirĩ na mũtĩ wa kũnyitĩrĩra. Ona tĩri, mĩtĩ ĩrĩa yatemirwo ĩkuanagĩrio ĩgatuĩka rĩu mũrigo rũĩ, nĩguo ũrathiĩ ũgĩthũkagia. Ngwĩciria ndĩrĩ ndaigua andũ maratarĩria, ona mwarimũ witũ ndatarĩirie ũguo ũhoro wa mĩtĩ. Na nĩ watũthereria mũno. Rĩu rĩ, nĩ twakĩmĩtemire Mr. Wanjuki, na nĩ tũgũkĩhanda, nĩ twauga nĩ sorry tondũ ngwĩciria ũngĩarĩ mwarimũ witũ tũtingĩatemire mĩtĩ. No rĩu rĩ, nĩ twatemire na kwĩna iguũ. Tũkwĩgirĩrĩria atĩa? Tũtanathiĩ nginya mĩrimũ na ũrĩa tũkwĩgirĩrĩria. Ũndũ wa mbere nĩ ta rĩu kũraura ũguo, mũndũ ũronire video ya kũndũ kũraburandĩte mathibitarĩ, nĩ tũronire level ya harĩa maĩ marakinyĩte. Nĩguo. Ingĩhoya mũno korwo no kũhoteke, mũgĩe na andũ, mũndũ ũronire kũburandĩte amark, onakorwo nĩ kĩndũ akuoya amark harĩa maĩ macio marakinyĩte. Tondũ mwaka ũyũ ũngĩ nĩ gũkagĩa na flood. Na nĩ tũbataire kũmenya harĩa maĩ marakinya. Harĩ part ya climate resilience rĩ, nĩ tũgĩaga na nĩ tũbataire gũkorwo na history atĩ rĩrĩa rũĩ rwa Nairobi rwa floodĩte mũno rĩ, rwakinyĩte Hotel Boulevard kana harĩa rwakinyĩte ha. Nĩguo tũgĩaka nyũmba iria tũraka na tũkiuga atĩ nĩ tũgũ train njũĩ cigerere tũciakĩre tũcionere direction ĩngĩ. Tũmenye kana maĩ marĩa tũrona njũĩ icio rĩ, kweli kũrĩ hĩndĩ tũngĩhota kũma control. Tondũ tũronire na gũkũ Kĩrĩrĩcua barabara ciyũrĩte na no gũkorwo tũtirĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũmenya harĩa maĩ macio marakinyire. Nĩguo yakĩa tũmenye tũkwambatia bara citũ nginya level ĩrĩkũ, nĩguo next flooding gũtikagĩe na kĩ? Na flooding. Na ũndũ ũngĩ naguo nĩ atĩ no tũbataire gwaka mijengo itũ ĩrĩ na kĩndũ gĩtagwo climate proofing. Nĩ unfortunate atĩ area cia Dennis Pritt, area na Parklands, atĩ nyũmba ciakĩtwo thĩ so much atĩ kwaura kabura kanini maĩ makaingĩra. Ona imagine casualty ya thibitarĩ kũfloodĩte nona kũrĩa tũigaga Na nĩ thibitarĩ? Ĩĩ, tũigaga socket citikoragwo cigĩthiĩ kĩndũ inji 1, inji 12 kuma kĩ Kuma level ya thĩ, na maĩ macio nĩ marakunĩkĩte nginya sockets, ĩgakuonia hena danger, tondũ nyũmba citũ rĩu nĩ kũmaanisha kũngĩ flood ona thitima nĩ kũhutania na kĩ Nĩ na maĩ gũ-short, macio. Nĩguo. Ĩĩ. Tũcoke tũgĩe na mĩbango ya sanitation, sewage itũ ndĩgatuĩke atĩ maĩ ma mbura nĩ raithi kũingĩra, tũbataire kũciga igũrũ nĩ kaba ĩtuĩke nĩ pingamizi harĩ movement gũkĩra maĩ ma rũĩ matuĩke maraingĩra sewage kana sewage nĩ ĩraingĩra rũĩ. Tutanakinya ũhoro wa sanitation, tutanakinya mandũ, tondũ rĩu hau nĩ handũ ha wandandũku, nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩra na nĩ ũgũtwĩra andũ magĩrĩire gwĩka sewage. Kũrĩ sewage thaa ici cingĩrĩte maĩ, maĩ mau marathiĩ makaingĩra thĩinĩ wa mĩberethi, maĩ macio tũgatũmĩra kũnyua, tũgatũmĩra kũruga, ũgwati ũrĩa wĩho, na nĩ ũgũtwĩra ũrĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ma naihenya. No mbere ndaya rĩ, thaa ici nĩ kũraura, nĩ kũrablood, mweri wa Januari ũkaigua gũtirĩ maĩ. Water preservation, kana thirikari yagĩrĩire gwĩka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, o kana tũtige gũtinda tũkiuga thirikari, we mwene, we tani ta Wangeci, njagĩrĩire gwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere, ũgĩaka nyũmba yaku, Wangeci, nĩ ũbataire gũcagũra building materials iria ciĩtĩkĩrĩtio harvest maĩ, ũrogote maĩ macio ma roof. Njĩra ĩyo ĩmwe nĩ kũ avoid gũtũmĩra mabati marĩa marĩho mũthemba ũtetĩkĩrĩtio, ũtangĩnyua maĩ mamo. Koguo ũgĩaka nyũmba tũmĩra ceramic tiles cithondekagwo na thimiti kana clay tiles. Avoid, okay, tene kwarĩ na nyamũ ciĩtagwo atĩ asbestos. To avoid clay Mabati. tile. Ĩĩ, mũtũmĩre clay tiles. To Clay tiles avoid cithondekagwo na mabati. ndoro, koguo itirĩ na harm. Harĩ cia ceramic cithondekagwo na thimiti nĩ njega, no harĩ chemical, harĩ mabati mangĩ mokaga madecorated na marangi maingĩ, na part ya gũthondeka mabati macio nĩ chemicals itukanagio, o cio nĩ ciũĩkaine Mũndũ nĩ angĩmamenya thĩna. Mahana atĩa, mahana atĩa? Maingĩ nĩ makoragwo na ibati mwena wa nathĩ, Na thĩ nĩ arabu mwena ibati? wa igũrũ nĩ ihiga. Nĩ ihiga. Mũthanga. Mabati macio ndũngĩnyua maĩ mamo. Tondũ mena chemicals. Ĩĩ, harĩ nyamũ ciĩtagwo resin gum ya gũcinyitĩrĩria, ya kũnyitĩrĩria nĩ ĩkoragwo na kaũndũ gatarĩ healthy, na nĩ twakiuga maũndũ ma asbestos ti mega, na mabati ma kũhakwo rangi no to mega ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba ya ũka recover Kũnyua maĩ. Ĩĩ, na ũgĩaka nyũmba nĩ important mũno gwaka itangi rĩa nathĩ, tondũ rĩtagwo underground tank, na rĩkorwo rĩakĩtwo na waterproofing ũgirĩrĩrie maĩ ma nanja gũka kũingĩra Kũingĩra irima thĩinĩ. rĩu rĩaku, na ũige irima rĩaku rĩa maĩ rĩa thĩ kana well haraihu na sanitation ha kĩoro gĩaku harĩa kĩrĩ, tondũ ũgĩciga hamwe nĩ ĩgĩa na Nĩ igũtukana. Nĩ igũtukana. Koguo ũkagirĩrĩria ũkĩbanga, ũkamenya onakorwo compound nĩ nini, ũkabangĩra atĩ mwena wa kĩoro nĩ mwena ũyũ, tondũ maĩ maikũrũka na kũu matingĩcoka na rũgongo. Oh, yeah. Ĩĩ. Koguo kĩoro gĩakwo mwena wa thĩ, kana ũrore plot yaku kana mũgũnda waku ũikarĩte atĩa, ũmenye maĩ marĩikũrũkaga mwena ũrĩkũ, nĩgetha ũgaka direct opposite irima rĩa maĩ. Good. Ũgĩe na njĩra ya Sanitation. Ahaya, rĩu rĩ, tũtiagĩakire ũguo tondũ ndwagĩtwĩrĩte hĩndĩ ĩyo na tũtiakĩũĩ. No Nĩ tũramenya. Kũrabloodire, nĩ kũrabloodire. Arĩa tũgwaka thaa ici nĩ twagĩa ũgĩ, no arĩa makire tene? Arĩa makire tene, na ngũgweta kũndũ kũingĩ ta Kisumu town ĩrĩ on a very low ground, ona taũni ta ũngĩrora taũni nyingĩ cirĩ hakuhĩ na njũĩ na mĩena ya Mombatha, andũ aingĩ nĩ makire levels kũrĩa kũndũ flat, na cioro ciĩ mwena ũyũ wa nyũmba na irima rĩa maĩ rĩ mwena ũyũ ũngĩ. Ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ na nĩguo tũmateithagĩrĩria ta kambuni itũ, nĩ twĩkaga nyamũ ĩtagwo recycling. Maĩ macio ma kuma gĩko rĩ, ũmathambie. Matherie. Mathere, nĩguo ona macemania na maya mangĩ rĩ, magwĩka na hi-fi makĩhetũka na magĩthiaga na kũu Mombatha, gũkĩra rĩrĩa wĩna septic tank ũtũmagĩra chemicals, wĩitagĩra chemicals iria ngananie atĩ nĩguo control smell. No ũkariganĩrwo atĩ rĩrĩa kwa flood rĩu gũtirĩ maĩ direction matangĩthiĩ, rĩu no mathiĩ irima-inĩ rĩaku rĩa maĩ. Na thĩna ũcio twĩnaguo mũno area cia Kisumu, harĩ study twĩkĩte kũu, na kwĩna thĩna ũcio wa mĩrimũ ya cholera, dysentery, nĩ ũndũ wa mixing ya maĩ. Koguo wauga mũndũ ũrĩa wakĩte atoĩ, mũndũ ũrĩa wakĩte atoĩ, tondũ rĩu maĩ marĩa ta marĩa tũrona nyũmba maigĩrĩte nginya kũrĩa rĩ, nĩ kuonania maĩ mau maihũrĩte makaihũra septic tanks, septic tanks ĩgacemania na irima rĩa maĩ ma kũnyua, maĩ ma kũruga, maĩ macio magagĩkorwo magĩtukanĩte. Nginya thibitarĩ. Matukana rĩ, ti mũrimũ. Koguo wauga mũndũ kwĩna ndawa. Ĩĩ. Nĩ tũkoragwo na ndawa ĩtagwo EcoTreat, na nĩyo tũrĩte kuonania haha tũkĩheo ngerenwa nĩ Ministry ya Water. Ĩhotithagia gũthambia maĩ macio magathera. Maĩ mangĩthera no ũmacokie compound ũrĩme namo. Angĩkorwo nĩ mahĩtũkĩtio kũrĩma namo rĩ, nĩ kuonania maĩ macio mena ũigĩrĩrĩku. Ona mangĩgathiĩ matukane na maĩ ma kũnyua, hatingĩkorwo na hatari nene ta ũrĩa ũngĩkorwo na sewage ĩrĩa ĩrĩ naked, ĩrĩ low, ĩtarĩ treated. Na system icio twakaga nĩ tũgiragĩrĩria maĩ macio kuma marĩ na mĩrimũ. Bacteria ciumaga system ĩyo tondũ twĩkagĩra makara. Tũgekĩra makara na mũthanga mũceke. Rĩu maĩ macio makĩrĩkia kuma system ĩno, na system ĩno nĩ yakĩtwo ĩrĩ waterproof, gũtirĩ maĩ mangiuma na nja maingĩre matarĩ ma septic. Na rĩrĩa marĩtĩkĩrĩkio maume nja rĩ, magakorwo nĩ mahĩtũkĩtio nginya nĩ NEMA, Kenya Bureau of Standards, atĩ maĩ macio no maume na matũmĩke. Koguo ĩyo nĩyo contribution itũ as a To avoid, na nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria kũnyua gĩko, na nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo ta typhoid, na maũndũ marĩa mĩrimũ marĩa ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko, mũndũ egwĩka atĩa? Tondũ hihi ndangirĩrĩria gwakwa, ti andũ aingĩ megũkinyĩrwo nĩ injiri ĩyo ũrahunjia haha, kũrĩ o mũndũ ategũkinyĩrwo na maĩ no megũgĩũka gwakwa, kana hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ kwa andũ matarĩ, wagĩrĩire kwĩgirĩrĩria atĩa? Nĩguo ona ũngĩgirĩrĩria maĩ ma njirani moke gwaku rĩ, ũgũkora atĩ maĩ ma njirani mathire rũĩ, mathiĩ na mbiriba magĩthiĩ makĩrĩma mboga na kĩanda, na nĩ wacokerio. Maroka thani-inĩ yaku. Maroka thani-inĩ direct. Ona ũtangĩ defend tondũ ndũĩ. Ũguo njĩra njega nĩ sanitation, kana gĩko kĩgirio gĩtigatuĩke nĩ kĩra accumulate. Nĩguo tugaga ũngĩ digest waste ĩyo ĩthire, kana gĩko kĩu gĩthirĩre hau gĩtagũcoka gũthiĩ na nja atĩ mũndũ ũngĩ agucie na exhauster kana ahũre na mbombo. Nĩguo. Gĩathira hinya wakĩ neutralize kĩrĩ gwaku compound, nĩ wa protect na wa protect jirani. No we ũtoĩ rĩngĩ kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩ wega maĩ marĩa ũranyua ona marĩ ma tap ũkamacungaga. Kwĩna icungi nyingĩ ciũkĩte ciĩtagwo zero B, zero bacteria. Atĩ icio nĩweheria bacteria ndĩgatuĩke nĩ Atĩ icungi cia zero bacteria? Ĩĩ. Mũndũ angĩciona atĩa? Nĩ ikoragwo kuo, nĩ ciĩtagwo zero B most of the time. Kana no ĩgĩtwo same, but no nĩ zero bacteria. Ĩkoragwo ĩhana nĩ ndũ, nĩ gĩcungi kana nĩ ndũ? Gĩcungi gĩthondeketwo na diatomite. Actually Kenya nĩ ĩthondekaga, ĩproducaga diatomite handũ hetagwo Kariandusi, na tĩri ũcio, kana tĩri ũcio tũngĩta tĩri ndũngĩhĩtũkia bacteria. Nĩ kũ kũu tũgũkĩruta kũ kaĩ? Rĩu Kenya nĩyo ĩthondekagĩra mabũrũri marĩa mangĩ, koguo mũbataire gwĩtia mũreherwo gũkũ na thirikari ĩmũrehere free. For now rĩu tũngĩkĩona kũ rĩu thaa ici, tondũ thirikari twakĩmĩeterera tũgũkorwo twarwara diarrhea? Ũngĩthiĩ supermarket kana kwa kambuni icio ciendagia indo cia maĩ, nĩ ikoragwo na zero B filters. Ka filter kau kahana ta coka. Na coka ndũngĩhetũkia bacteria. Rĩu rĩ gekĩragwo ha? Kohagwo pipe tap-inĩ mbere ya maĩ maitĩke, makamba makagerera hau. Kana wĩkĩre kanyamũ-inĩ rĩu tũkoragwo na water dispenser. Ane. Water Water dispenser dispenser nyingĩ nĩ irĩ zero B filter. Nĩ irĩ Nĩ irĩ? Tiga ici cia kũigĩrĩra cuba. Nĩ kũrĩ gacahani matigũkorwo na bacteria. Rĩu rĩ mũtigĩtũthondekere rĩrĩ nyamũ icio cia maĩ dispenser ĩ, mũgĩtwĩkĩrĩre zero B, tondũ ona rĩu nĩgetha tũkĩmenye nĩkĩo eco treat water dispensers. Dispensers. Nĩ wega, nĩ wega gũtuonera ũguo, tondũ no tũhote. Na in fact Wangeca nĩ nda introduce system ĩtagwo reverse osmosis system. Ĩyo nĩ ndũ? Ĩtagwo ya kũruta maĩ cumbĩ. Gwitũ nĩ Kajiado na maĩ ma kũu nĩ Makoragwo me makoragwo ma cumbĩ. Ĩĩ, nĩ fluoride. Harĩ ka unit getagwo marine arrow. Kanyamũ kanini kaigana o cushion ya gĩtĩ. Ũngĩthiĩ wĩkĩre system-inĩ yaku gathondeke maĩ maku makorwo matarĩ na cumbĩ. Ĩ marĩa me tuge mũndũ hihi wĩ buroti ĩna maĩ ma cumbĩ, tuge wĩ buroti-inĩ ĩna maĩ ma cumbĩ na nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩthondekera maku, tondũ ndũgũgĩthiĩ kwĩra mwene buroti nĩ ũrenda kũmũthondekera, ũgwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ unit ĩyo yohagwo thĩ wa sink. Maĩ makiuma o ũrĩa ũmareceivaga nyũmba kuma tap, kuma kũrĩa itangi rĩa igũrũ, magokĩra through system ya filtration ĩtagwo reverse osmosis system, na gĩkuo na ũngĩthiĩ nduka nĩ kĩndũ 20,000 gũthiĩ 30,000. Ke goro no nĩ ũgũtũra nako mĩaka mĩingĩ. Nĩguo. Haya, twarĩrĩria atĩa? Twatua atĩa? Twatua Twatua mĩtĩ. Mĩtĩ handũ tu insulate nyũmba citũ against climate change, flooding ĩno tũrona rĩ, tumenye maĩ marakinyĩta mũndũ ũcio ũrahoraga video rĩ. Video nĩ njega mũno nĩ kuonania harĩa maĩ makinyĩte, no nawe onawe mwenyewe nĩ ũbataire kũmaki harĩa rũgiri-inĩ rwaku harĩa maĩ marakinyĩte, nĩguo ũgĩaka rũgiri rĩ, ũgakinyia hau, kana gate rĩ, ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ wa level ĩyo maĩ maraingagĩrĩra. No wa insulate nyũmba yaku, mũciĩ waku against flooding. Na ũcoke ũgĩaka septic tank ũmĩke waterproofing na wĩkĩre septic tank modern, tigĩrĩ cia tigĩrĩ mũthũngũ ici twakaga ci kambuni itũ nĩ twakaga chambers inya ciĩtagwo modern septic tank, na maĩ macio makiuma macio ma septic tank makafilter ũndũ nĩ mathera, ona mangĩcokerera mũndũ matirĩ na Matigũkũrehe mathara. Mũrimũ. Ĩĩ, makorwo marĩ matheru, meheretio bacteria, macokerere andũ na mena afya. Ĩĩ, tondũ tũratua thĩna ũcio nĩ watweherera. Rĩrĩa twate gĩko no nĩ kĩracoka gĩgatũcokera na njĩra ĩngĩ. Koguo tu avoid ũguo. Haya, kiugo kĩa mũico, bwana Wanjũkĩ, kiugo kĩa mũico nĩkĩ mwĩna kĩo Ecotreat? Ũndũ Ecotreat nĩ ndawa twathondekire ĩrĩa ya kũnina ũritũ wa gĩko cioro-inĩ, na cioro nĩ cia macukuru, cia mĩciĩ, Cia municipal, buroti. Ciothe. No kĩrĩa Ecotreat ĩkaga nĩ atĩ ĩninaga ũritũ ũcio, gĩko kĩu gĩgathira, yani pollution ĩyo ĩgathira, maĩ magathera. Ĩyo nĩ njĩra njega na nĩ ĩhĩmbĩirio nĩ mabũrũri ma nanja, tondũ makĩria ya mabũrũri 10 maragũra kuma kũrĩ ithuĩ, na ona tũkĩheo ngerenwa ya best innovation nĩ kuona atĩ ũndũ ũcio nĩ Mũreka. Nĩ tũrorete gathĩna karĩa kara affect andũ internationally. Na nĩ Ecotreat nĩ ĩhotithĩtie makambuni maingĩ, organizations kũmanage Kũninga waste nginya yao. mũnungo. Kũnina mũnungo, kũnina ũritũ ũcio wa waste, kũrekereria maĩ macio macoke, tondũ maĩ marĩa mauma system ĩyo macoka maingĩra tĩri mathiaga ota ma mbura. Haya, kiugo kĩa mũico. Thengiũ mũno. Wangeci, kwĩna kĩgomano kĩa ma headmasters ma primary schools mothe Kenya, Mombatha. Na macukuru nĩmo makoragwo marĩ consumers a chemicals iria njũru mũno cia gũthondeka waste, tondũ ndikana nĩ desperation mathiaga makoya chemicals citetĩkĩrĩtio. Magaitĩrĩra kĩoro. Magaitĩrĩra kĩoro nakĩo gĩkaiyũra gĩgakira ki, gĩgeterera kure mbura ta ĩno yurĩte, ũcũrũ ũcio wothe Tũkareherwo Nairobi. Rĩu wĩ environment-inĩ na nĩ thumu, tondũ ona ndawa ĩrĩa yekĩrirwo rĩ, ĩbatiĩ kũraga kila kitu. Na rĩu no hoe arimũ ma headmasters macenjie chemicals iria marahũthĩra, matũmĩre onakorwo nĩ mũhu ũrĩa twahũthagĩra, mangĩremwo nĩ gũkinyĩra product ta itũ Ecotreat, mahũthĩre mũhu kana indo cia kawaida ta molasses. Kũgirĩrĩria mĩrimũ. Kũnina gĩko gĩthire nĩguo gũtikagĩe na accumulation. Haya, Ecotreat, Ecosave mũkoragwo kũ? Ecotreat, Ecosave tũkoragwo Kitengela, nĩkuo tũrĩ mũgũnda wa gũkũrĩria bacteria, na obici itũ ĩrĩ Kitengela opposite Eastmart supermarket. Na andũ a Kenya aingĩ nĩ makoragwo social media-inĩ, koguo no mũtuone Ecosave Africa at Ecosave Africa, www@EcoSafe Africa, indo kĩrĩa social media handles ciothe nĩ ũgũtuona as Ecosave Africa. Na namba ya thimũ nĩ 0721 27 9688. Na njokere nĩ ũtananyita. 0721 27 9688. Nĩ ũngĩtũhũrĩra nĩ tũgũkũrehera ndawa kũrĩa ũrĩ, tondũ tũrĩ arĩmi na twenda product ĩgũkinyĩra ĩrĩ fresh ta iria. Nĩguo, thengiũ mũno, bwana Daniel, na mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũhe ũhoro wĩgiĩ na importance.